cia mwanya mundu gwetwo John Mohoro mwina WANJIRU wa Mohoro ni kunjikiria mwaro mwena uyu ngina umuthi ari ni tariki 9 mweri naguo ni wa kana gakunyita ugeni mwiroreri wa Gikuyu TV thiini wa gikabu gitu kia Wonjoria yakwa ni WANJIRU wangata na umuthi tukwambiriria na ciĩgie thogora kwambatira wa iria ni ati endia a iria ria bagiti ni mongereire aguri thogora wa ciringi 5 ria nuthu rita ni kiria maugite kuri na ukunderu wa Wonjoria na kuria iria na riria riendagio ciringi 50 riu riendagio ciringi 55 riri nirio rita ria mbere thogora wa iria kwambatira gwa kahinda ka miaka 2 kuringana na murugamiriri munene wa kambuni eno ya iria ya KCC niwe Nixon Sigei ni ati maundu maiya gucenjia mweri turorete wona mbura yaura na riu ni igutha inene makiria kuri Mukenya o wothe kuona iria rikiongererwo thogora na ciringi 5 no tutigane na mauto ingire kaunti-ini ya Kitui ni ati kiganda gia guthondeka nguo kaunti-ini ya Kitui nikio Kitui County Textile Center kana Kikotek kire na uhoti wa guthondeka nguo nginyaniru cia macibu na anini ao o ni kuringana na governor wa Kitui niwe Charity Ngilu. Irogo wa Mwangi ari na ripoti ino makiria akiariria andiki a mohoro hindi ya icera kiganda-ini giki gia kiriu kia uthondeki wa nguo governor wa Kitui Charity Ngilu augite thirikari hamwe na aikari ya Kitui ni makenete na magacokia ngatho kuri mutongoria wa bururi thutha wake kumahe kamweke ga gutumana guthondeka nguo cia maofitha a wathani to take over from you some of the things that you have been doing. I want to say therefore today Kikotek, this garment producing company here, is a game changer for Kitui County. Ngilu augite kiganda iki ni kihetwo macini iria kirabatara hari uthondeki wa nguo ici na njira iria igwete. Ona kuri uguo Ngilu augite kiganda iki ni guteithiriria hanene kunyihia thogora uria ukoragwo ukihũthĩrwo ni aciari hari kugura uniform cia arutwo o mwaka akiuga makiria ma ciringi bilioni 2.4 ni cikoragwo ikihũthĩrwo o mwaka hari arutwo makiria ma 480 kuma kaunti-ini ino ya Kitui. Handũ-inĩ ha Gikuyu TV biacara yakwa ni Irogo wa Mwangi. Ni ngatho muno Irogo wa Mwangi ni gutumurikira ripoti yo kuma kuria kaunti-ini ya Kitui na rutumurike ngini ati fegi ya thini World Bank ni yugite wonjoria wa Kenya ni ugukura na gicunje kia 5.7 hari igana thini wa mwaka uyu wa 2019 ona gukiri uguo ni uthiete thi hanini mugaru na mwaka muhituku riria wari gicunje kia 5.8 hari igana. This is below the target that we had hoped to grow as an economy, particularly given the guidance that we are given by the Vision 2030. Na ni kumana na ripoti yo igie kioneki kia World Bank twambe tumurike uria besha ya tinda igicenjanio na igi. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Gikuyu TV ni undu wa gwitikira kunyitana na nie thiini wa gikabu kia Wonjoria na ningi mutamburuko-ini wothe wa mohoro umuthi ngaicokia mwaro mwena uria ungi kuri John Mohoro mena WANJIRU wa Mohoro mathina mbere gututamburukiria mohoro mangi maingi ni riakwa ni WANJIRU wangata ukorwo na hwaini mwagiriru.